nyumba tuge ya momokire twi thiniye he mwanake danyitete niko na mzee hapa mudhuri huyu Mr. Kinyanjui reda uke haha na gatagati kangano iria daiguire nyinge maai mahiu rugano rwa mudhuri huyu niruo rwahutirie makiria todo mudhuri huyu nie daikarire na kethe akiherugano ngimwana ndukaherige na ngiura mudhuri huyu ni mudhuri mwiruteri mawira make ona ndwa maai mahiu ni maheaga uhoro mudhuri huyu ni mubiashara kou atuire ndetie nguku na ngurwe agathukuma na mudhuri huyu akahota gwaka muciĩ na ũrĩa wĩikarĩte hakuhĩ na Caroline akamũtarĩria ũrĩa ndĩrauga na gĩthũngũ tondũ nĩ ndĩrenda kwanja inyuĩ mũmarehete mwĩnogee hau na mũthuri ũyũ akerutanĩria akagũra kĩa na agaka mũciĩ wake mũthenya ũrĩa maĩ matuĩkire kũrĩa igũrũ mũthuri ũyũ na ciana ciake marĩ toro kwa mũnyaka mũtumia wake nĩ oimagarĩte mũthuri ũyũ akomete na ciana ciake maiguire mũhũyũka ũcio wa maĩ ũgĩũka na gũgĩgĩa na kĩũndũ kĩnene mũno tondũ gwake rĩu nĩ harĩa maĩ mahiũ harĩa thĩ makĩria ũguo maĩ rĩrĩa moire mũikũrũko rĩu magĩkinya gwake mahanaga bomu makuĩte mahiga makuĩte mĩgogo makĩhobanĩria mũthuri ũyũ na tondũ mũthuri ũyũ nĩwe wĩna rũgano makĩria nĩngwenda tũmwĩtĩkĩrie tondũ ndĩramwĩtire nĩ ndĩramwĩtire ndĩroiga maũndũ maya tondũ nĩ mahorerete na nĩ mekũhorera through our compassionate ministry tuteithie mũthuri ũyũ okire rĩngĩ mũthuri ũyũ tũgĩkinya maĩ mahiũ twamũkorire atarĩ nginya nguo aikarĩte kĩrathi oragia kana nguo icio tuoka he mũbuto rĩu tũmwe ekĩre oimenja tũkĩaria nake ngĩcoka ngĩmuoya tũgĩthiĩ ngĩmũhe mbeca ngĩmwĩra agũre tũkuo tũnini na agũrĩre ciana ciake icio ingĩ tondũ kana kamwana gake ka mĩaka kenda ona thaa ici tũraria na inyuĩ kamwana kau karĩ mocarĩ rĩrĩa maĩ mahobanĩirie na makĩingĩha oire mwana wake o ũrĩa maĩ mamakorereire akĩigĩrĩra mwana wake ng'ong'o we atubĩre akĩra mwana ũnyite kana gakĩmũnyita ng'ong'o ona ciana ici ingĩ ndĩramenya kũrĩa irĩ ngũrwe ciake ciothe igĩkuo nĩ maĩ ngũkũ ngiri igĩrĩ igĩkuo nĩ maĩ mũthuri ũyũ akuĩte kana gake akĩhutahutie tondũ rĩu erũĩ gatagatĩ maĩ nĩ mamatwarire rũĩ na mena force ihiga inene mũno rĩoimire na thutha rĩkĩgũtha mũthuri ũyũ we mwene akĩrigwo e maĩ-inĩ mwana wake athire ũguo akĩmwĩtaga aracokire gwĩtĩrwo mwana ũcio na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩronekire kũu it is a very sad story na tondũ no nyende ndĩmũhe ndagĩka cigana ũna mũthuri ũyũ nake atũgeithie na atũtarĩrie tu ũrĩa kwahanĩkire thonga hamu na mũtikamũtuĩre ona nguo nĩ kũheo na kĩrĩa kĩngĩ don't judge him tũmũ accept just the way he is
Mwathani agocho. Bwana asifiwe. Amen. Amari mtuwa mako ajita kwa David Karaja, Kenya ajui. Na niye ni umwe wa adhiriwa. Wapere no jokerie bisofu gado. Ona kanita, ona adalothe meguku. Na juge gaiwa mwe wa mula adhime. Kwe mwede nyosyo bisofu kanoru ahaya na niguo kuali. Nitodu bisofu ni akinyire. Ihi deinirea. Tuwako liyo tuwa huruka. Nijuge bisofu ni wakule ile guo. Nitodi ali nodu gigia hotile weka. Ruga norugu mwero ni guo kuali. Nitodu nitoho vanirio ni maai. Na tukiremu tutia hotile ona iduwe wedhara. Na nitoa kegeire na musiba. Wakamu wanakiosio wakwa. Na nijuge na okwe dakuwa gaitodu ona mutumia dali kuo. Ni alikuwa rafafa ni akoretwe murwaru ihidalia mwaka mugima ni koretwe gimutungata na ngai wa moyo wamweke wega ndaigwa dina keha na makiria ningi ngaigwa dina gikeno ni kuona wiki wa andu dini wa kanitheni pastor tikajue pastor ni atunia ni atunyitirire nyitirire inene to ni atugurire nguo hamwe na family yakwa. Na nikio na nijiguile mwanda nyawamu the pastor ajeta nikuwa da kunyita nila na igwe. Gajua rukano unirula ihu. Uli alwa kutuali leto maai maali maike. Udole kiuga. Dina mutumia wako wako. Na dina kairetu. Dina muiretu udhomaga F14. Nonye de mamuge hivye. Familia yake ikuje. Nonye redwa ya mage na gafisa kanini. Tatutareli yole ya maai mokile. Kwali mudenya wa sadi niguo mai matukolire tondu nikuririkana ndaimite wira thaithano ndaimo wira thaithano ndaina indo ndatungataga ndari na nguku ndari na nguruwe na mwiritu somo na hali agiuka ni agieta saruni nigetha ahote gucoka thukuru na tomamu wao ndari kuo ri ndiendire kumuhe wira muingi. Iwini da, ima sawi ndamu ili ya diye mosie, kwa meme na kemuwa na kiukege, na nisi ya kinya, da idhano enda iguwa agwa ya wako inoka, anaga iguwa dina, ita inawe da wako inoka. No, li u, katakati ine okau, niho kile muwa na kia kejiranyu magalie, tonde dhe teo dali na ili osia gokoda kuwete. Muwa na kia ule adeta kanyu magalie giaga, hagiokogi, na kejiranyu magali na nige iguwa guwa ya. Ndadi rege kinjai naga tudi gedige kinyua maguta isoka agi kilora ya musi ndaki nya musi ndaki rutile wira kawaida ginya denyanya ige kinya denyanya sia kinya nidai nidesi ligo soka kabe gahorie maguta he andu ndaigite mukawa na no kire oho gesiria fura ya chipsi no ikorwo itana horia wega kana andu aturutaga turutaga na owira. No gesiri ya li utodo hideru ni hithi yaguli ya madhamele. Ogekua udo ugekua wone kete moru. Ihi. No igokua wajete tuo. Nida igirida nyoba. Na agike hoya. Dari kia kuhoya ni igire koma. Leke juge. Nida igwile guisi ya kwa siya kuga. Na hidira guisi ya kwa siya kugire. Nida igwile moru umawokaga. Na gesiri ya hihi. Ni taksi hii inawasia na aje siririe oke nayo. Ni hide gwile muru mwono wakira muno. Na agiri ukeri ya mutwe. Ndokeri ya mutwe. Nde gwile fafafafa. Na agikigwa nyubata ya leguwa na dhudha. Liu ni da aje sirigi ukire. Dirole niki. No itano kira mwilitu ni ajitire. Agikijira fafa nyubakwe na maai. Kumani ya na hau. Ni da adirege kihigula mulago. Da higula mulago. Mwiritu nekirio ni maina kule ya di. Na hali mwana keogi. Na kene damu nyitire. No maina maigehile nyoba. Muno ona tokele mwono kuma. Ni nyoba tuge ya mwamo kire tuwe dhinie. Na he mwana ke da nyitete. Na mwana kezio da nyitete. Nda huragiro ni mahiga. Ginya kimule kereria. Ni kuma nina hau ni daso kire kuhigua. Degati geigoro. Kalea kahono kirie. No nejuge tiko ni gaiwaka hile hinya. To niko kanini niko katamo mokire thini wa broti yo yako hali ya dakite riu kuma ni na hau
Uyutu wakwa niwa iluone maai, ntuwa mkolieta kilomi. Maai maanyi hanyia, kajue ndemi lega tige inekau. Na giroga mwenoli ogege, gali kweza abira, na giumira. Dako linda diyaga na maai, ole amego diyaga. Na gige kwa mwiritu wakwa, gige tanaga kenyajui, na mudhoni, mwiritu wageteka. Mwiritu wageteka, ndake liyaga inedegi, ntuwa igwire dauti yake, na tugeki muruta. Rikumani ya na hau, ni juge ni tuwa kwa liru tuina hida ilito todu juge wana tuwa dhilego dhabili kwa neiba wana tutekwe iwe, wana tutekwe menya na kumani na hau nige ni tuwa sokile ya sokile waro ine kwa edasia na todu ndegwa dina goro dito muno laka juge rikumani na hau ita sokile gihana tamudu tali fiyo na niguo Pastor Beni okile na itukola hali ya toali na Pastor Ben ndake muhile ruga noru wakua unajuge diya muwe nene ya hile damu ya ruga noru wakua ule kidula nyohana na hana ajeli ya hize gali yake nigeza adhi aguli reguwa niwa ndai guwahi nyako isa gali ono wale da hanaga todono agia doli ya nukia jiku ile ileza ne Pastor Ben ajeli ya hize ogu hana na tugedhie tugegeza aguo liu hauhagi nonye deo nake muhile tuwa kwa muta alirie ule ya ondile Santi sana gaiwa moyo wa mulabime. Praise God. Praise God once more. Okay, sa hiyo siku venye tukua tumelala mimi ndo nilisikia ukuta ikibomoka kwa room yangu. Lakini nilikuwa nimeamka kwenda kuangalia kama simu ina charge nilikuwa sitting so ukuta ikibomoka. Sa nikaita babangu kumwambia ukuta imebomoka. But venye tu alifungua mlango maji ilikuja na force ikasaa ikanisukuma nikatoka kwa kitanda nikajaribu kuswim but singeweza but Mungu alikuwa mkuu nikaomba nikiwa kwa maji nilikuwa nimefloat hapo juu nikamwambia Mungu asiache tukufe na hii maji nikaenda hapo mbele nikapatana na nyumba nikajishikilia kwa mti ilikuwa hapo ilikuwa imeswing maji likuwa inakuja inanipiga hivi but God is great nilikaa hapo maji kaisha venilisha nikakanyanga chini nikasikia ni mchanga so nikatoka nikaenda kutafuta babangu nikapata akitutafuta thank you Madani Agoso kanida nimeokoka Yesu ni Bwana Nejuge odra sokeria ga igatho tondu onani hedo dani tiro nge tagata go gatha pali chuna otaga iwathara ga tondu no koni onete digi otagwe tiria mai macio na ngaso keria ga igatho tondu ni atutigari ni matu atigari yo gutuhana na ndina ile twangere meho no wacio twari na una kutwathiete na ngauga ga ino mwega tondu ni onire ni kwagereere undu ucio ni undu na ke ha tondu Mwana ucio arahurukire hindi ndarakinya ida ati tungituika ni mwana tungituika wa gutuma na ndire na kaboy kangi acio angi othe ni iritu no ngai ni arakoire na ngai wa muya murathime tondu ni cio ndahurirwo thimu ndi ku dad ni neighbor akijuria ni na asiku weku akijira ku ni guthukire mucio waku ni wathira na mae na mwana waku mwendaroneka ni cio ndokire ndi na hindi iritu muno tondu nginya ndokaga ongihuraga thimu ndakinya Naivasha ngiamba ngicuka Naivasha ngiamba ngiingira thibitarĩ kũrakana akĩonire andũ a wendi mwega makĩmũtwara Naivasha ndiamũkorire kũu ndakinya Maai Mahiu rĩ nĩguo ndagũtaũkire ngĩ nĩnjuge andũ acio nĩnjuge nĩtamonete mwĩrĩ wa mwana wakwa no nĩmendaga gũtũhingarithia matiendaga gũtwĩra mwĩrĩ wa mwana wakwa nĩmamuonete tondũ nĩguo macokaga kũnjĩra thutha mũtheri atĩ mwana wakwa onekete tene no tondũ nĩmona baba wao ada ena keha muno na thina mwingi muno agwetha mwana wake makamenya matigo mumbura mwiro wa mwana ni onekete atari ho ugo nigo gwathire na ngai witu amurathime no riu ri twatigo tutari kindu to ndu ni njuge ndakorio muci wakwa agutari onake indo ciothe ni ciathirire na mai no ngai no mwega tondu turi o muoyo na ngai ni egutuhe hinya ona ni atuhete hinya tondu twatete gukiriria mahinda macio na ngai witu amurathime Amen. Rĩrĩa twathire na mũthuri ũyũ hake niĩ ndaitire maithori mũno nĩkĩona ũmũthĩ ndĩyũmĩte yani na ta
taruo ryo tigire gwaku ugicoka okore ne tairo theri hatire ginya nyumba riu kwao marauga ne kwari guku. Praise the name of the Lord. Nende uragia ciuria nyingi muno na geuria ithwe niki ngai atwendeire atarekaga tucemanie na maundu mamwe mudo umete wira rigo na kia hoyagira muthuri uyu ni agie hinya na ngai amuteithie ariganirwo ni migambo ya mwana wake tondu egutura onete undu ucio uria wahanike agiarirwo ni ciana igiri tiga muiretu uyu enyitirire mahuti ni ma muti hau naho makorire muiretu uyu ategetwo ni muti na kibaba wao maai ma mutindikire akinyitirwo ni githuki kia muti ni kuritu na niĩ no nyende kwĩra thirikari ĩteithie andũ aya makĩria moguo mareka tondũ nĩ mareka wega na marakĩmahe tũbeca tũnini mũndũ akerwo agekomborere nyũmba no andũ aya nĩ marabatara ũteithio makĩria tondũ nĩ mabatiĩ gũũkĩra rĩngĩ mũthuri ũyũ ti mũhoi nĩ mwĩrutĩri wĩra kũrĩa maai mahiu arendagia ngũkũ niĩ ona ndirenda twĩke maũndũ maingĩ as a church niĩ ndĩrenda tũmũcokerie onokorwo nĩ structure ĩyo yake ya nyũmba ĩrarĩ hau na burayũ megũkũ na rokimu arĩa mendagia matirio cia gwaka na mũthanga magĩraga maai mahiu ũguo andũ aya tũngĩmahe kĩambĩrĩria kĩega no macoke kwao na mahote gũthika mwana wao itoĩ kana nĩ mabangĩte mathiko mwana wao agathikwo rũciũ mwana ũtarĩ mũrwaru mwana ũtarĩ handũ na noko kararĩ kahĩĩ ka mũtumia ũyũ aya angĩ nĩ tũirĩtu nataka tũbanye haraka vile sisi ũbanya na ndũng'ongorwo he kĩndũ kĩngiuma the Lord store tũmahe makambĩrĩrie mũtũrĩre tondũ gũtirĩ kĩndũ mahonokirie nginya cindano ĩ mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ marĩ ndamwĩra mũthuri ũyũ aikarĩte kĩrathi ũguo ehumbĩrĩte nginya haha atũragia kana nguo icio mwarehe no hakorwo hena mũbuto mũhenjĩkĩre hote kuma nja ngacaria ciana ciakwa niĩ ndamũkorire ahana te mũrwaru tondũ orũrage wika twauma athire kũrũra bara nĩ niĩ ndamũgucagia tondũ nginya ndarona ngari ĩgĩũka areta ciana ciake na marĩtwa akĩmethaga maai-inĩ ona nowe wika weragwo nĩ borithi ehere rũĩ tondũ athiaga agatonya rũĩ akauga nĩ ciana ciake aretha tondũ mwana nĩ akuire na arĩa mamũhitha augaga mwana wake nowe ũkĩmuona in our compassionate spirit let us help this family at least to rise again onoko matitũtigwĩka maũndũ maingĩ mone ha gũikara. It was a very sad scenario. Na mimi nataka tuchangamke haraka. Dungo shughulika kama kuna kitu tunaweza wapatia from the Lord store. Alafu nipewe namba yake. Nipatie kalamu hapo niandike na kuna kalamu iko hapo. Niandike namba Jared utuwekee hiyo namba hapo. I will cut short my sermon for these people to benefit. Nipatie tu niko na karatasi. Nitakata dakika zangu kidogo tupatie huyu mzee nafasi ya kuinuka tena. Kasichana usijali, utapata viatu zingine na nguo zingine na mutigagithekere mwiretu ucio niguo kuhana ona mami wa hei namba yanyu tuhuthire thimu iriku 07 42 24 29 90 ekuruta ritwa Margaret Margaret Gatwire hiyo ni namba yao Jared tuwekee hapo itatoa jina Margaret Gatwire 07 42
24 29 90. Simu ingie kwa simu zenu muweke pesa. 07 42 24 29 90. Jared iweke hapo haraka. Inatoa Margaret Gatwire. Nitatoa dakika tano. Dakika tano tubadilisha haya maisha. 5 minutes. I want us to change these lives. Kujeni, leteni tu hapa juu. Leteni hapa juu. I want you to see the importance of the Lord's store. Ninataka haraka. Kit, simama hapa. Wale wako na pesa cash, kujeni hapa haraka. This is the true religion. This is the true religion. Wale wako na pesa cash, kuja uweke hapa haraka. Asante. Rokim auga mwajia waka ni ya muherori ya mwe ya mudhaga. Watu wakuja wapeane vitu. Wala wanauzaga materials za kujenga, tupeeni vitu. Hiyo nyumba tutaijenga na wiki moja tumalize hiyo maneno. Come and show them love. Mudhurio yunake edagi ya guku auga ni ya kumuhe keji na muhe guku siamatube guku sigano mukuhe wa guku sigi Stefan silareki ya matube mwaji ya kurogota matube reki. Elia sunaandika hivo rori moja ya mchanga, shika kalamu kama hauna. Lori moja ya mchanga already imepeanwa. Tumepewa kuku 64 na Francis wa kuku. Wale wanauzaga vitu. Hiyo namba ifanye ikiwe kubwa. Jared, watu wanasema hawaoni vizuri. 07 42 24 29 90. Our online church, tumalizeni hii maneno haraka. Judges amepeana milango zote zile zitawekwa hiyo nyumba. Thank you so much Judges, God bless you. Tuandikiwe hizo vitu. Hiyo tuamiru kamia tare ama feve. Very fast. Nataka hiyo simu yako. Kwa wapi simu yako? Online church, tuko wengi. Online church watu tuko almost 2000. YouTube tuko 6000. Kila mtu akipeana dhau dhau, hawa watu watatoka hapa na milioni na kitu. Tuanze kujenga hiyo nyumba wakitoka mazishi Tuesday. Nikatululu. Eh? Leta nione kama watu wanaweka pesa. Oh, toa. We have to do this because of compassion. We make them rise again in this life. Hakuna mtu hawezi patwa na janga lakini lao lilikuwa na uchungu. Eh? Tafuta kiondo ingine. Tafuta kiondo ingine weka hapa. Ah, thank you Mwasenali. God bless you. Leo usijali, tutapiga maniu tatu. Asante. Divina yeye amejitolea, atajenga mlango ya chuma na dirisha. Zile zitawekwa huko. Pigieni Divina makofi mazuri.